Itua ria minista anakwaga gutiga wira ni undu utangĩratanyĩtwo ni Akenya aingĩ, kuona ni kurakoretwo na dalili cia kuonania ta magikorwo marehariirie kuingira uteti-ini. Minista Peter Munya wa urimi na runake James Meciiria wa ukui na waki, mutaikagwe wa ugima wa mwiri na ukuria tani wa kigina marerikana maya gukorwo ni maraiguithirio ni President Uhuru Kenyatta matigatige wira. Ataramu wa maundu ma kiuteti makiuga ati ministry ciao nicio cinyitiriire itugi ithatu hari itugi inya cia ukuria na uthii wa na mbere, na uguo magiratigire wira ni magirathingithirie mubango wa President kurekereria tabarira iria aigite muhari wa mbere kuririkanwo nacio wona arikite itena riake ria wathani. Na arwa ni ministries irikuri ni ukuona ati ministry ciina hinya na ni nyitiriire legacy ita big four. Agenda inya cia President ni gukorwo na irio cia kuigana rungu rwa Munya, waki wa nyumba rungu rwa Meciiria, ugima wa mwiri rungu rwa Kagwe na ukuria wa iganda rungu rwa Beti Maina, nayo ministry ya kigina rungu rwa Yatani neo iranyitirira itugi icio na njira ya gucihe mbeca. We have critical projects which we are trying to complete ourselves, and so even as we go through this transition, some people will get to elective politics, others will be left behind to complete the agenda which has been set. Ni uhuthu makona mararĩtie na President ni undu wa wĩra ũrĩa marutaga kana honge iria manyitĩrĩire, kona kahinda gaka rĩ President ekwenda gũcenjia andũ kana andũ mehere aria ehokete ati ni manyitagira wira ucio na njira njega. No ona kuhanoro uguo gukorwo ati Munya ni ari na kiama giake gia PNU na ukuria tani akoretwo agitindikana na kiama kia upya, na kuri na Minista Eugene Wamalwa na kiama giake kia DAP Kenya, na Minista wa ugiteri wa thiini Dr. Fred Matiang'i akoretwo akigwetanio na ithugunda ria kwanjiriria kiama gia kiuteti gukarehe muonere ngurani wa maundu ati a minista ya maya gukorwo mari na itemi rinene maranyita uteti-ini wa githurano kinene, na giki ari gitumi kingi kia amwe ao kwaga gutiga wira. I want to put my energies and my time in supporting Azimio movement. Project acio mena ciama ciao ri na ni monekaga ati mena dalili uteti-ini ni utamatiangirio tondu na hinya muingi muno ri ni undu wa gite kiria na kio ri no ahuthire gite kiu kuguciriria andu magaikiria Raila kura na mangihota gwika uguo ni kuga ati chances cia Raila gukahotana ikongerereka. Kagwe areciragirio kurugama gavana wa kaunti ya Nyeri Meciiria akionekana ta aratindikanaga na ugavana kaunti-ini ya Murang'a, nake Yatani aronekanaga gukorwo na muoroto wa kaunti ya Marsabit, no ningi kuri na maundu matiganite maria a minista ya magikorwo marathingatire. Ukorwo makiritwo rigo na thirikari iragiuka ndithu waikorwo ri oho agigo me hau magiteithia Raila gugatuika president ri riu agitua guthura cabinet yake ri ndagiciria andu aya mario. President ni atanyitwo kwanirira mogaruruku thiini wa ndudu ya a minista niguo ihurie mathenya maria maratigirwo, na ni areciririo aya guthingata gukuruhania runa a Raila ari na matanya ati Raila ni akahota githurano kinene kia mweri wa kanana na twarithie na mbere tabarira cia thirikari ya Jubilee. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.